Bũrũri-inĩ wa ũini wa Mũgĩkũyũ gũtũraga nyĩmbo cia goro iria itũragia wathi wacio thengia ya ene cio gũcirunga mĩaka mĩingĩ mĩthiru, na kaingĩ rĩrĩa nyĩmbo ici ciahũrwo mũthĩ ũyũ irurumũkagia maũndũ maingĩ na rũgano rwa ũrĩa maũndũ maikaire hau gatene. Itũra-inĩ rĩa Mũcatha, Kĩamba, kaunti-inĩ ya Kiambu, tukirirwo ri gutinyu metendeia hwaĩ-inĩ ũtukũ. Nĩkuo kĩhumo kĩa mũrũri ũyũ ũrĩa wagucagĩrĩria na ũgucagĩrĩria matũ hamwe, gĩtwe kĩa nyĩmbo iria itarĩ ciate wathi wacio iria nĩ hamwe na cokia mũrango mwendwa, ngurumo ya Sabasaba, kwa Maiko na mũirĩtu wa Ngirigaca. Ici ciambatĩirie ngumo ya mũthuri ti wa Nganagu wa Njeri na ikĩmũiga gatũrũ-inĩ ga kĩririkano. Kaitũ gakenaga twĩ muoyo, kaitũ gakenaga tondũ gũkena gũtirĩ kĩndũ kĩbata ta andũ gũkena me muoyo. Na Njeri nĩ ũkĩgeithirie athuri aya mũrata witũ kiuma Inoro. Ona gũtuĩka orirwo nĩ ũhoti wa kuona arĩ wa mĩaka 8 kumana na mũrimũ wa gĩthũkũ, waga ũhoti wa kuona gũtiagirĩrĩirie akinyanĩrie kĩoneki gĩake gĩa kũina, na arĩ arũngiĩ rĩu na ũkũrũ wake wa mĩaka 91, 75 ĩrĩ ya ũini, arĩ na thuna ĩrathundũka gũtigĩrĩra kĩnanda kĩa wa Nganagu gĩtinaguma. Kuda maĩ no buza buze ithima-inĩ kĩa mwendwa. Ihinda rĩrĩ nĩ hũra ngita na bado nĩ hũra kĩnanda gĩkĩ kĩa mũthee, nĩkĩo ndĩraruta o kahora, nĩ araruta o ũguo na nĩ ndĩrathiĩ ngĩkĩingĩragio kaũndũ. Ũyũ nake nĩ mũini oigire ekũina ta niĩ tondũ ngima yumaga kũ, gĩkuũ nĩguo kĩoigire. Na mũirĩtu warĩ wa Ngirigaca Gatũrũ ga gĩkeno kĩa mũthuri ũyũ kĩrakinyire gacũmbĩrĩ thutha wa gũtũngana na President Uhuru Kenyatta, na thutha wa gũteretanga kwa ihinda aratugwo na kĩheo kĩa mũgũnda, ihũa rĩabatarĩra rauga rĩmũkinyĩire kwa ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, rĩrĩa arorete gũkũngũĩra thabarĩ ya ũini wake Jumamothi ĩno. Tũrarangirie no ũkĩaria gwake rĩ to ũkĩnjũria gũtũire atĩa wĩikaire atĩa, gakĩmwĩra ũrĩa ndagĩikaire no arakĩnjĩra tũrĩkĩona tũkĩarie hau tũrakĩrĩ maũndũ-inĩ mangĩ. Niĩ gĩkeno kĩrĩa kwaca ndĩ nakĩo nĩ kũigua atĩ nĩ ona mũciĩ wakwa njakĩirwo ũguo, kĩu ndingĩriganĩrwo atĩ nĩ nguma haha thiĩ kũndũ kũngĩ ndarĩkia matukũ marĩa magũka thiĩ nyonio. Ũndũ ũcio nĩ ngakenera Ngai mũno. Ona thengia wa maya ndarakenerera wara ũrĩa ũkungĩirio nyĩmbo ciake nĩ tũrĩanĩme. Kũrĩ andũ mathũkũma na kĩheo kĩa mũthee, na ona andũ ona nĩ magĩcira kĩmwe na mũndũ ũmwe ndakĩhagĩrĩrwo njĩra. Maina nyĩmbo cia mũthee njũragia nĩ mahoete mũthuri ũyũ wakwa kĩrĩa rũtha. Ngai akĩrĩ mwega tondũ nĩ amenyagĩrĩra mũndũ na akamũiga wega, tondũ ona andũ arĩa maikarĩte marĩ ũguo matarĩ ona kĩndũ, no Ngai ũmamenyagĩrĩra tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩega ta kĩrĩa Ngai athondekaga na gĩkaikara. Kaingĩ na kaingĩ hinya na ũhoti wa njorua ici nĩ ũriganagĩra, na ngumo yacio icokaga gũtũgĩrio rĩngĩ rĩrĩa mahurũka. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda amu aini aitũ nĩo mathaga maitũ. Mĩaka 75 ya ũini ũtarĩ mũcambicũre nĩ kĩheo kĩa goro kĩrakũngũĩrwo nĩ mũthuri ti wa Nganagu wa Njeri, na gũtuĩka nĩ ikangĩtie mĩaka nĩ eharĩirie gũtirĩrĩkia maguta maya kũrĩ njiarwa ingĩ, arĩ na mwĩhoko wa atĩ kĩheo gĩake gĩtigabutha, we arĩ gatagatĩ-inĩ ka mathaga ma goro marĩa marakũngũĩrwo bũrũri-inĩ wa Mũgĩkũyũ. Ngĩribotera Inoro TV kuma itũra-inĩ rĩa Mũcatha, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.